Tumwende na nĩtũkenaga mũno makĩria rĩrĩa twamenya tũtirĩ o iki, twamenya twĩ thabarĩ ĩno hamwe nawe, tũgĩtirithania ikinya gwa ikinya ĩ na tũgakĩaranĩria, nĩ amu tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua ciana. No ũkĩririkana tugaga atĩ kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri ũkĩmenye nakuo gwakĩũrire tene. Cia mbũri nĩ hĩa, amũkĩra ciakwa na ngatho. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ. Merĩ maathani ndomo nginake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kũrĩa kwa Nding'orici, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ngwĩraga gũtirĩ ũndũ wĩ bata ta andũ gũkorwo makĩrĩ hamwe na maitho marakĩona, na tugaga nĩ makĩrĩ nduĩrĩro. Ũmũthĩ twĩna kijana wa mwalimu, Zack Ngugi, nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa 1 thĩinĩ wa tabarĩra ya Njũkĩ Mũhũngairwa. No mbere nene ngwĩraga warĩire athĩnirie waigire, rĩu twĩke atĩa? Nĩ tũige o kanini kanini, tugaga kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Ĩĩ, kanini kanini ũgakora nĩ wagĩire na mũgũnda. Ndĩrenda kwamba gũkũmenyithania na Finels Properties, arĩa marĩ na mũgũnda kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria, ũngĩikara we na family yaku, na nĩ kũndũ kwĩna tĩri mwega, ona kũrĩma no ũrĩme. Ĩĩ, mena mũgũnda mwega, project ĩretwo Gilgil Breeze Phase 5, na ĩ hakuhĩ na harĩa Weighbridge ũkĩingĩrĩra mwena wa gũthiĩ na Eburu. Plot ya 50 by 100 magĩkwendia thogora wa 250,000. No wĩige deposit ya 120,000, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora, no kanengerwo mbũri me. Warĩha cash ũkanengere ũkarĩha na 230, icio ingĩ okay, cash nĩ 230, ũkanengererio mbũri me na ũkanengerwo title hau hau, hakuna kupoteza wakati. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi gũtarĩ marĩhi, na namba cia thimũ ũngĩmakinyĩra nacio nĩ 0709 504 504, 0709 504 504, kana ũthiĩ harĩa Kĩhunguro Cinem Center, a first floor, room number 16, kana Naikuru Belpa House, Kenyatta Avenue, opposite Nyao Gardens, room 2 and 3. Finels Properties, validating your dreams. Aranĩria na rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩgĩre kagũnda ĩ handũ ũngĩgĩthiaga ũkahungura, ũkagukumũka, ũkaumĩra rũcinĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩkũria kĩũria. Ũmũthĩ nĩ kwĩbarita furahi nĩ tũgũkorwo twĩna nonsense mwarĩ wa ng'ethe. Ngwĩraga nĩwe ũtũtongoragia mwena wa kwĩbarita, mwena wa mwĩnyogondere. Haha tũcokaga wĩthĩ, tũgagĩkana ũkũrũ na tũgakiuga ngoro ĩkĩrĩaga mũthugwiti ĩtia rũrĩa ũkwenda kũrĩa gwa Kameme TV, na nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthakĩrwo kana ũikie request yakwa. Twĩna DJ Risi haha, okorwo na Facebook yake no mũikĩrie request ĩrĩa ũkwenda. No mbere nene, oh yes, Zack, habari namna gani? Nzuri sana. Oho. Ĩ, gũtirĩ mboco nangĩ nĩguo ũnjĩraga. Ĩ, na gũtirĩ kĩmandaya. Na gũtirĩ kĩmandaya, na gũtirĩ neighbor ũrarĩhio ũrĩa ũngĩ. Ĩ, matirarĩhana. Tũrekorire twĩ situation ĩhanaine. Ithuothe nĩ Ithuothe. Tũkiranĩrĩrie. Ĩ, rĩu nĩ gũkiranĩrĩria na ũrĩa wĩna kagwaci angĩgĩikĩrio 1,000. Ndũĩ no ya kũririkana. Ĩni ũkamũikĩria. Ũrũmwe ũrĩa warĩ kuo atĩ ndaigua maugaga tene mboco ya gwathĩ tũkamĩenyũrana. Tũkamĩenyũrana. Ndiũĩ kana no tũcokie. Ona mwagetha kwĩ makũmbĩ makoragwo me harĩa barabara, maikagio kĩndũ rĩa mwĩhĩtũkĩri nĩgetha mũndũ ũngĩ angĩkorwo ena ng'aragu agoka nĩ ũkũiga mataha hau. Mataha ma mũgendi. Ĩni, na kaũcũrũ ka mũgĩmbĩ nĩgetha mũgendi agagĩũka eteithĩtie, tondũ ti andũ othe megũgĩtuma rĩgu magĩthiĩ thabarĩ. Thikũ ici nĩ gwathũkire. Nĩ ũthũngũ waingĩhire. Thikũ ici rĩ, Nĩ ũthũngũ waingĩhire. Nĩ thũngũ tũkĩaga ũnjirani mwega. Kĩaga community, ũhoro wa kũnyitanĩra ta community. Tene ona kweragwo mwana akoragwo agĩciaragwo nĩ kĩhumo ĩ kana thaki, no nĩ witũ ithuothe. Koguo mwana ũcio no mũhaka arorwo ũhoro wa mĩtugo na maũndũ macio mothe. No rĩu nĩ twagĩthire ũthũngũ-inĩ. Okorwo no tũrĩgĩcokia o tũmaũndũ tũnini, tũnini tũrĩa twega. By he mũthuri ugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtanio na mami wao. Ĩ rĩrĩa ũkoraga surname ya Wanjikũ, Wanjirũ, Warigia, gũtiagĩrĩire tondũ mama weho. Ona rĩu nĩ tũkũgĩra maithe ona arĩa moire. Nĩgetha rĩtwa rĩheanwo rĩtwa na kĩrathimo kĩheanwo. Okorwo wetagwo Kĩhumo. Ĩĩ, Gĩgacoka kĩhumo. o kĩhumo. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke magetherera kĩhumo gĩkĩ kĩaumĩte. Kĩaumĩte kũ? No rĩu ũndũ ũrĩa mũhũthũ, mama we tondũ eho rĩ, Ĩĩ. na guka we akĩrĩ ho rĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩtige gwĩtanio ũguo. Amenya nĩ kwagire thĩna nginya wa magai. Rĩu hau nĩ Gwĩtania tũkũria gũkũ nĩ gwitũ nũ tũkũria ũkũmũgaĩra. gũthiĩ atĩa?